Maabithaa a borithi mwena wa Ndia mauma na ihinda iritũ kũhoreria aikari a itũra rĩa Rĩamũga Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mekũrũrũnganĩte magĩtetia mwene kandarathi ũrĩa ũrenja mahiga kware-inĩ rĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ matongoretio nĩ Nahashon wa Mũgũnda kuma rĩrĩa mwene kandarathi ũyũ okire haha akoretwo akĩmagagia nyũmba ciao gũthũkangio na rĩu cikirie kũmomoka. Baruti iria akoretwo akĩhũra already nyũmba nĩ ciambĩrĩirie gwatũka ona hakuhĩ kũgwa imwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ona ng'ombe nĩ igĩte na horo wa gũkua na ingĩ ikahuna. Baruti nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩrwo kwenja mahiga kware-inĩ ĩno na rĩrĩa ciahũrwo aikari aya matingĩikara na thayũ na rĩu ona mahiũ mao nĩ gũthata marathata. Ũma nĩ atĩ gũtirĩ gũkũ mũtumia ona atumia maiyũire haha gũtirĩ mũtumia ũrĩ nda gũkũ. Arĩa marĩ nda nĩ ciaumire, ng'ombe nĩ ciahunire. Rũkũngũ rũrĩa rũkoretwo rũkiuma kware-inĩ ĩno rũracũngĩrĩria mĩrimũ ya kũhuhia kũrĩ aikari aya ta asthma na ciana ciao igatiga gũthiĩ thukuru. Tũtihotaga gũikara kuo kana gwĩka atĩ nĩ rũkũngũ. Ũtukũ magathĩa hena kĩnyamũ mathiaga kĩrutaga ndogo njirũ, tũtihotaga gũkoma nĩ ũndũ wakĩo. Ona mũndũ agĩkorora akororaga o black ĩyo. Thũri ndirahota kũhuhia thaa ici, arabu maĩ nĩ maraga baruti cia huho, rũkũngũ rũingĩ ona ũranĩka nguo ihana white. Angĩkorwo ng'ombe nginya mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũrora ng'ombe meat inspection nĩ arauga atĩ ng'ombe nĩ yathĩnjwo, mbũri ĩyo nĩ yathĩnjwo, amĩrora maniũrũ ĩhana mara mahana rũkũngũ. Rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo gũthandana, aikari aya maugĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ na mĩtaro ĩhingĩrĩirio na ũguo maĩ matua makamakora mĩciĩ-inĩ. Maĩ ta marĩa mahingĩrĩirio kũrĩa mĩkaro-inĩ ĩrĩa yao nĩ tũrona nĩ ũndũ wa ũrĩa mahingĩte na tũtũraga gũkũ nĩ megũtua moke matũkore thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Aikari aya maugĩte mageretie gũtacũkia makinya mothe kwaranĩria na mwene kandarathi ũyũ, makandĩka marũa magathiĩ kwĩ rũhonge rwa NEMA makamwĩta mĩcemanio no ndetĩkagĩra kwaria nao. Tũgeretie maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũraiguo, tũkaria gũthiĩ kwa chief guothe gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ andũ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi, rĩu aikari magĩtetia ikinya rĩrĩ makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩragararwo. Rĩu gwatuĩka atĩ anga mũndũ etha haki yake akanyitwo rĩ, tũrarigwo manyitirwo kĩ? Manyitwo nĩgetha tũnyue rũkũngũ biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Rĩamũga Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.